Ceceni 1,335 cia gũikĩria kura thĩinĩ wa kaunti ya Machakos ihingũrirwo thinacara nĩguo kũhe mũingĩ wa kaunti ĩno mweke wa gũtua matua ma mũtongoria ũrĩa mekwenda yũkie wabici ya seneta. Aikia a kura 620 nĩo mandĩkithĩtio nĩ IBC kaunti-inĩ ĩno, ona gũtuĩka mathaa-inĩ ma kĩroko gũtiuma na aingĩ ao mekwĩyumĩrĩtie. People are still coming out to vote, so we cannot say clearly, but I'm sure at the end of the day we will know how the turnout has been, but it is good, so far so good. Nawaambia tafadhali mtoke kwa wingi mkuje mpige kura. Huko Athi River pia watu wengi wako kazini kwa mafactory, it has been slow, so we are requesting the factory owners wawapatie wananchi wale wanafanya kwa hizo mafactories ziko Mavoko nafasi wakuje wapige kura. Honge cia ũgitĩri na wathani wa matũra ciĩrĩire gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ yatabanio na mũtaratara ĩgĩthingatwo atĩ ithurano nini iria iratabanirio ica-inĩ ikuhĩ kaunti-inĩ ya Nakuru, Bungoma na Kakamega nĩ iragũmĩirwo nĩ ngahĩha na mbara. Hatutakubali vikundi vya wanasiasa katika polling centers. Mwanasiasa akiwa ni agent ama chief agent aje peke yake na atizame kwa utaratibu, sio kuzua rabsha. There must be group of clerks who will counter check the entries before the entire total is transferred to form C by the county returning officer. Kwĩyeheria gwa kĩama kĩa maendeleo chap kuma ithurano-inĩ ici thikũ 2 hĩtũku gũtinagiria rĩtwa rĩa John Katuku ũrĩa ũrarũgamĩtio nĩ kĩama gĩkĩ gũkorwo arĩ iratathi-inĩ rĩa kura, kuona mbere ya itua rĩrĩ maratathi-inĩ maracabithĩtio na aratanywo gũikia kura thaa 9 ceceni-inĩ ya wĩikia wa kura ya Ntwangu itũra-inĩ rĩa Kibauni. The person will still remain on the ballot, then you will find some people still vote for the candidate, and we still have to give them the scores. Maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ kĩnini maya gũkorwo nĩmo mekwarĩra gĩtama kũrĩ kĩama kĩrĩa gĩkũruta mũhotani mũbango-inĩ wa kũmba ndundu ya ciama cia kĩũteti ĩrĩa yambĩrĩirie kwambĩrwo kĩondo nĩ ciama cia KANU, Wiper, ANC na Ford Kenya. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.